Tucanjamuke tuiyũirwo nĩ wendo wake na twĩrĩrie tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ no tũngiumbũrĩra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia mau maitũ nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia mau maitũ twĩnyihĩtie rekei tũikare thĩ tumbũrĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie ithe witũ wa tene na tene kuna wĩnagia nĩ ũndũ waku mũnene no mũrũgwo Jesu Kristo nĩ tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani nĩ twĩtĩtie na tũgakũrũmĩrĩra njĩra ya ma ngoro citũ nĩ ndutĩre mũrĩru mũrigo wa mehia Mwathani tũiguĩre tha wera nama na ndũgatũrere mehia macio maitũ Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ amen ngũrĩ Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera na ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire arĩa othe makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete naguo wega na ũtugi gũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia amen kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku gocai Mwathani rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai roho mũtheru ũrĩa werũhagia na agekanĩra hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene haleluya Kĩambĩrĩria 16 na mũraini wa 7 nginya wa 16 Mũraika wa Jehova agĩkora Hagari hakuhĩ na handũ hatherũkaga maĩ werũ-inĩ gathima kau karĩ mũkĩra wa njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ Shuri Mũraika akĩmũũria atĩrĩ Hagari ndungata ya Sarai uma kũ na wathiĩ kũ Hagari akĩmũcokeria atĩrĩ niĩ kũũrĩra ndĩrorĩra Sarai ũrĩa mwathi wakwa ningĩ Mũraika wa Jehova akĩmwĩra atĩrĩ coka kũrĩ mũtumia ũcio wathiĩ mwathi waku na ũmũnyihĩrie ningĩ Mũraika agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ nĩngaingĩhia njiaro ciaku ũndũ itagatarĩka Mũraika wa Jehova ningĩ akĩmwĩra atĩrĩ rĩu ũrĩ na nda na nĩũgaciara kana ga kahĩĩ na ũgagatua Ishimaeli nĩgũkorwo Jehova nĩaiguĩte ũhoro wa mĩnyamaro yaku mũrũguo agatuĩka wa mbũrũrũ ta ndigiri ya gĩthaka guoko gwake gũgokagĩrĩra andũ othe nao andũ othe mamũkagĩrĩre agatũũra na ũthũ na ariũ a ithe othe
nake Hagari akĩhe Jehova ũcio wamwarĩirie rĩtwa rĩrĩ, we nĩwe Ngai ũrĩa ũnyonaga, nĩgũkorwo oigire atĩrĩ, rĩu niĩ ndĩkuona ũrĩa ũnyonaga. Nĩkĩo gĩthima kĩu gĩetirwo Birirai-roi, na kĩrĩo oho kũu gatagatĩ ka Kadeshi na Beredi. Nĩ ũndũ ũcio Hagari agĩciarĩra Aburamu mwana wa kahĩĩ, nake Aburamu agĩtua kana kau aciarĩirwo Ishumaeli. Aburamu arĩ wa mĩaka 86 rĩrĩa Hagari amũciarĩire Ishumaeli. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Kiongozi mwana wa Mungu, anaweza mwana wa Mungu, anaweza mwana wa Mungu.
monene thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna hinya mũnene thakame ya Jesũ kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Tũigua ithomo rĩa kerĩ. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma ibuku rĩa Atũmwo 5 kwambĩrĩria 17 nginya kũrĩkia. Atũmwo 5 kwambĩrĩria 17 nginya kũrĩkia. Na rĩrĩ, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene wa andũ a thiritũ yake nĩo Asadukai nĩmaiguire ũũru nĩ ũndũ wa atũmwo, magĩkĩmokĩrĩra makĩnyita atũmwo makĩmaikia njera ya mũingĩ. No mũraika wa Mwathani akĩhingũra mĩrango ya njera ũtukũ, akĩmaruta kuo, akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũrũgame thĩinĩ wa hekarũ, mwarĩrie andũ mũmahe ũhoro wothe wa muoyo ũyũ mwerũ. Nao magĩgĩathĩka, na kwaroka gũkĩa magĩtonya hekarũ-inĩ makĩambĩrĩria kũrutana. Nake mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene agĩũka hamwe na arĩa angĩ makoragwo nake, magĩĩta kĩama ona athuri othe a Isiraeli, magĩtũmana njera kũrĩa atũmwo mahingĩirwo, makiuga marehwo. No thigari ciathiĩ itigana kũmakora kũu njera. Igĩgĩcokia ũhoro ikiuga atĩrĩ, twakora njera ĩrĩ hinge o wega, na arangĩri marũngiĩ mĩrango-inĩ, no twahingũra-rĩ tũtinakora mũndũ ona ũmwe. Nake mũnene wa arangĩri a hekarũ na athĩnjĩri Ngai arĩa anene maigua ũhoro ũcio magĩtigĩra mũno, makĩrigwo nĩ ũrĩa gũgũtuĩka. Hĩndĩ ĩyo gũgĩũka mũndũ akĩmera atĩrĩ, andũ arĩa mũraikirie njera marũngiĩ hekarũ thĩinĩ makĩrutana. Nake mũnene wa hekarũ hamwe na thigari magĩthiĩ makĩrehe atũmwo mategũtũmĩra hinya, amu nĩmetigagĩra matikahũrwo na mahiga nĩ andũ. Marĩkia kũmarehe makĩmarũgamia mbere ya kĩama, nake mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene akĩmoria atĩrĩ, githĩ tũtiamũkanirie na hinya mũtikanarutane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu, na rĩu nĩmũiyũrĩtie ũrutani wanyu Jerusalemu guothe? Kaĩ mũkwenda tũcokererwo nĩ thakame ya mũndũ ũcio? Nake Petero na atũmwo acio angĩ magĩcokia atĩrĩ, ithuĩ no mũhaka twathĩkĩre Ngai gũkĩra gwathĩkĩra andũ. Ngai wa maithe maitũ nĩariũkirie Jesũ ũrĩa mwambire mũtharaba igũrũ mũkĩmũraga. Nake Ngai nĩ amũtũgĩririe agĩikara mwena wake wa ũrĩo, arĩ mũtongoria na mũhonokia wa gũtũma andũ a Isiraeli merire, moherwo mehia mao. Ithuĩ tũrĩ aira a ũhoro ũcio, onake Roho Mũtheru ũrĩa Ngai ahete arĩa mamwathĩkagĩra nĩ mũira.
nao maigua ũhoro ũcio makĩng'ũrĩka mũno makĩenda kũũraga atũmwo. No mũfarisai ũmwe wa kĩama wetagwo Gamalieli warĩ mũrutani wa watho, mũndũ wahetwo gĩtĩo nĩ andũ othe, akĩrũgama agĩathana atĩ atũmwo moimio nja hanini, nake akĩĩra kĩama atĩrĩ, andũ aya a Isiraeli, menyererai ũrĩa mũgwĩka na andũ aya. Nĩ mũkũmenya atĩ matukũ mathiru Theuda nĩ arũgamĩte na akeyonanagia ta arĩ mũndũ wa bata, na andũ ta magana mana makĩmũrũmĩrĩra. Acokire akĩũragwo, nao arĩa othe mamũrũmĩrĩire makĩhurunjũka, naguo ũhoro ũcio wake ũgĩtuĩka wa tũhũ. Thutha ũcio Judasi ũrĩa Mũgalili akĩyumĩria matukũ-inĩ ma kwĩyandĩkithia na akĩgucĩrĩria andũ aingĩ, no rĩrĩa akuire arĩa othe mamũrũmĩrĩire makĩhurunjũka. Ona rĩu niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, mweherere andũ aya mũtigane nao, amu angĩkorwo mũbango ũyũ kũna ũhoro ũyũ nĩ wa andũ nĩ ũgũthira, no angĩkorwo nĩ wa Ngai, inyuĩ mũtiĩhota gũtooria andũ aya, mwahota gũkorwo nĩ Ngai mũrarũa nake. Kuma kĩama gĩkĩigua mataro ma Gamalieli, gĩgĩta atũmwo, gĩkĩmahũra na gĩkĩmakania matigacoke kwaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gĩgĩcoka gĩkĩmarekereria, nao atũmwo makiuma hau kĩama-inĩ makenete mũno, tondũ Ngai nĩ onete magĩrĩirwo nĩ kũherithio na njĩra ya thoni nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩu. Nao magĩthiĩ na mbere o mũthenya kũrutana na kũhunjia hekarũ-inĩ ona mĩciĩ-inĩ, mategwĩtigĩra, makiugaga atĩ Jesũ nĩwe Mesia. Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa kerĩ. Kristiano wa thĩ yothe na arĩa mathire mbere itũ tumbũrĩre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, agĩthirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, nĩguo kĩrĩmbũko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai nĩ akaima kũu, oke gũkwacĩria arĩa akuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, na ũkanitha wa thĩ yothe, na ũiguano wa andũ arĩa atheru, na kũhĩrwo kwa mehia, na kũriũka kwa mwĩrĩ, na magota ma thĩ. Amen. Hoyai na nĩ mũkũheo, na nĩ mũkuona, ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa Mwathani, o ta ũrĩa Mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge, Ngai witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete we wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga mũthenya ũcio ũtũiga, na ũtwende mehia maitũ, ũtũteithie ũtũtare magerero-inĩ, no kũhonoka ũtũhonokagia ũũru, ũthamaki nĩ waku, na hinya na ũcio. Tũoe na ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya. Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, o we mũrũguo Jesũ Kristo mwana wa Mariamu,
akũrĩire mũciĩ-inĩ o kũu Nazarethi na hau mũtharaba-inĩ akĩgucĩrĩria andũ a ndũrĩrĩ ciothe harĩwe. Twĩkĩre hinya mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩgetha hĩndĩ ya gĩkeno na hĩndĩ ya kĩeha tuonage hinya waku na kuonage ũrĩ o hamwe na ithuĩ ũgĩtũhonia na ũgĩtũhonia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo ũrĩa wĩ muoyo na ũthamakaga hamwe nawe thĩinĩ wa rũmwe rwa Roho Mũtheru Ngai ũmwe tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tũtongoria president witũ na atongoria othe. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wa nduma ta ya gĩkuũ, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũtũme tũthiĩ tũhana ta cumbĩ wa thĩ. Thĩ yothe ĩiyũirwo nĩ riri waku. Ndĩrambe na kũhoya tũoe nĩ ũndũ wa wega wa thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũrĩa ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o ta hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtigage gwĩtigĩra hinya wa arĩa othe matũthũire nĩ ũndũ wa hinya wa Kristo Mwathani witũ Jesũ. Tũhoe nĩ ũndũ wa bũrũri. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtũtongorie president witũ ona arĩa othe mateithanagia nake, tũtongorie bũrũri ũyũ, gũtũtongoria bũrũri ũyũ nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, ona nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, na nĩguo kanitha waku wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũoe nĩ ũndũ wa kanitha. Ngai we mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria abishopu aitũ, atungatĩri na andũ othe a kanitha waku hinya na Roho waku Mũtheru, nĩgetha maikare wega, ningĩ nĩgetha magũkenagie maitĩragĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya mothe Mwathani nĩ ũndũ wa mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesũ Kristo. Rekei tũnyitanĩre ihoya rĩa ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru rĩa Chrysostom. Ngai mwenya wothe, twe wega waku, twĩna na ngoro ĩno hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Twĩingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra. Tũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ marĩa twĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa matene na tene. Amen. Tũgwĩta gĩkundi kĩa ũini. Tũrũgame tũgoce Mwathani. Mwathani agocwo, nĩ twĩharĩirie kũgoca Ngai witũ. Tũrenda kuuga atĩ mbeũ ya Ngai ndiũma.
Mbau ya Ngai ndĩreka atĩa? Tũhũrĩre Ngai witũ makobi mega. Matigire matũmĩka nĩguo tũũke, makĩria nĩro atĩ twarĩ mbeũ. Tĩri watũnungĩra tũgĩkunũka, na matire metĩkia atĩ twĩ mbeũ. Ĩni matigire
Maweka mawe hoke kuwa murushi
Mwathani uguo niguo twiga nima wi Ngai utahotago nitunyitite na guoko gwaku nitwaranite hamwe na ithuĩ titheru nduhotago na niwendete ciana ciaku uguo niguo twakira mathainĩ maya tukiambararia rĩtwa rĩaku na tukiuga nima wi Ngai wi kĩhoti ni wega ni undu wa mathaa maya watuhe na nigetha tuigue kuma kuri we itikira kuhuthira o ta coro waku Mwathani ciana ciaku ni ciguikara thĩ cietereire kuigua mugambo waku na ni Mwathani utangihuthira ndiri undu ingihota kumera ende itikira kuhuthira Mwathani no twarane hamwe nani ni tukuhoya Jehova ni undu wa maundu maria mothe Mwathani twikite thiini wa wiki iyo kungikorwo kwina mo twikite matagukenetie muthenya wa muthi twahoya kurekerwo kungikorwo kwi maria twikite na magagukenia itikira gutwongagira roho waku mutheru na nigetha twikage kuringana na wendo waku na twahoya macio manini twitikitie ati ni ugutwarana hamwe na ithuĩ ukihuthira heane ciugo ciaku ni ndahoya nie njagoho no we wonekane Mwathani ni tondu ni mawi Ngai na wi Ngai kĩhoti na ni thiini wa rĩtwa rĩa Jesu twana twacokia ngatho amen tuhurire gikundi kiu mahe ni undu wa gututwara mbere ya Mwathani wega ndiciragia rimwe tungia gikundi giki anga no twage gukorwo twihariirie wega tiguo tondu riria matutwara na magatwi twara wega biũ roho wa Ngai amatongoretie ni tukoragwo twihariirie nigetha tuigue uria Mwathani arenda gutwira ni kwenda gucokeria Ngai ngatho ni undu wa kuhe mweke uyu na nigetha ndugame haha ahuthire o ta coro wake na nigetha tugayane kiria ahaririirie twi hamwe na nigetha tume nyumba ino turi arathime ni kwenda gucokeria kanoni witu ngatho ni undu wa gwitikira na kuona ni wega ahe ihinda riria kuhuthira pulpit ino na ni njui ni tukuma turi arathime makiria muno ari muthenya wa mwisho mweri uyu riria turaria uhoro wa gukura kiroho so I don't take it for granted na ni ndamenya ni ati Ngai ni aguthii atwaranite hamwe na ithuĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Gladys ndĩ memba wa kanitha ũyũ kaingĩ njũkaga ya Gĩthũngũ no rĩu ũmũthĩ nĩ njũkire ya Gĩkũyũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa matha kana kiumia kĩa manyina na ta ũrĩa thimu itũ ĩrĩho nĩ atĩ nĩ gũkũra kĩroho na rĩrĩa turakora kĩroho nĩ gũkoragwo na mĩnyamaro na maruo maingĩ marĩa tũhĩtũkagĩra na nĩ ngwenda tũrore ciugo iria tũthomeirwo twathomerwo wega mũno ibuku rĩa mbere kĩambĩrĩria 16 kuma mũhari wa 7 nginya 16 na atũmwo kwa ithano kuma 17 nginya 12 nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa ciugo icio tũthomeirwo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria tũthomeirwo kuma mũhari wa 7 na nĩgetha Ngai atwarĩrie ũrĩa arenda tũigue nĩ ngwenda twambĩrĩrie kuma mũhari wa 1 na kuma mũhari wa 1 mũrango ũcio wa 16 nĩ tũrona haha kũrĩ na andũ atatũ nĩ kũrĩ na Sara nĩ kũrĩ na Ibrahimu na nĩ kũrĩ na mũirĩtu ũrĩa watungataga Sara Mũmisiri ũrĩa wetagwo Hagari rũgano rũrũ no twĩrute maũndũ maingĩ kuma ho nĩ tondũ nĩ rwarĩ rwa mĩnyarirĩko nĩ rwarĩ rwa ruo na nĩ tũkuona Ngai nĩeyonanirie kũhĩtũkĩra andũ aya no ta ũrĩa tũĩ Sara na Ibrahimu nĩ mahetwo kana nĩ merĩtwo nĩ Ibrahimu nĩ erĩtwo nĩ agatuo rũrĩrĩ na nĩ akagĩa ciana nyingĩ no nginya mũrango wa 16 promise ĩno ndĩrĩ rahinga na nĩho tũkuona Sarai nĩ ekuona ta gũikarire mũno kana Sara nĩ ekuona ta ikarire mũno agĩgetwo mũtumia o ta ũrĩa tũyona rĩu atĩ kana kangĩciarwo thĩinĩ wa nyũmba nĩ gũkena twĩkaga atĩa na tũkamenya hau nĩ hagĩa ithe wa ng'ania nĩ hagĩa nyina wa ng'ania na tugakiuga ngemi iria tuciugaga cia kairĩtu na ngemi iria tuciugaga cia kahĩĩ
no nĩ tũkuona Sarai nĩ akinyire handũ ona hihi ta Ngai ũyũ aikarire mũno na agĩa na rĩciria era mũthuri wa Ibrahimu tondũ Ngai nĩ ahingĩte gũciara rĩ hihi kwahoteka ngũrehere mũirĩtu ũyũ ũndungataga Hagari na nĩgetha ũkome nake kwahoteka gũkorwo hĩndĩ ĩyo nĩguo ngwĩhanda nake Ibrahimu ngwĩciria arĩ mũndũ mwathĩki mũno ndakararirie agĩkiuga nĩ sawa no maandĩko gũtirĩ handũ matwĩraga atĩ Sara nĩ ambire akĩũrio we nĩ kũreherwo ekire atĩa nĩ kũreherwo areheirwo na rĩu koguo Ibrahimu nĩ agĩkomire na mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Hagari na akĩohanda na arĩkia kuohanda maandĩko maratwĩra nĩ ambirie kũnyari kana kũnyũrũria mũmwathi wake na nĩwe Sara na gũgĩkinya handũ maandĩko magatwĩra atĩrĩ mũhari wa ithano nake Sara akĩra Ibrahimu atĩrĩ ũru ũyũ njĩkĩtwo ũrogũcokerera arĩ we nĩ kũhe ndakũheire ndungata yakwa mũirĩtu ngĩmĩiga gĩthũri-inĩ gĩaku nayo rĩrĩa yonire atĩ ĩkũgĩa ihu yacoka kũndora manyira ũhoro ũcio rĩ tũrogĩtigithanio nĩ Jehova ithuĩ ũhoro ũcio rĩ tũrogĩtuithanio nĩ Jehova nake Ibrahimu nĩ tũkuona akĩmwĩra ta kĩone mũirĩtu ũyũ arĩ o moko-inĩ ririkana we nĩwe weka atĩa ririkana we nĩwe wamũrehe koguo akĩmwĩra mũirĩtu ũyũ arĩ o moko-inĩ maku ĩka ũrĩa ũkwenda kana ĩka ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire nake Sara tũgakĩona nĩ akĩmũnyarira mũno na Hagari nĩ agĩkinya handũ nĩona reke nyume haha tondũ gũtirĩ na thayũ o ta ũrĩa na ithuĩ mũtũrĩre ũyũ tũkoragwo tũtitikanĩtie maũndũ maingĩ mũno tũkona hihi nĩ tũkinyire mũico tũkona Ngai ta ataratũigua tũkona nĩ tũhoire mũno na Ngai ndaratũigua tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ mũtungatĩri witũ nĩ atwĩrire twandĩke maũndũ marĩa kana mabataro marĩa twĩ namo na mothe nĩ twamatwarire kĩgongona-inĩ na kwahoteka gũkorwo nginya ihinda rĩrĩ ndũrĩ ũrahingĩrio ũndũ ona ũmwe hihi kũrĩ arĩa mahingĩirio merĩ matatũ kũrĩ arĩa mahingĩirio mothe na kũrĩ ũrĩa ũtahingĩirio ona rĩmwe na nĩ tũkuona Sara nĩ ũndũ wa gũtuĩka nĩ atuĩka wĩtĩkio wake nĩ wathiĩ rĩ tũgũthoma maũndũ matatũ kuma rũgano-inĩ rũrũ atĩ nĩ kũrĩ moimĩrĩra marĩa mokaga hĩndĩ ĩrĩa twatuĩka kana twaga wetereri na twatuĩka nĩ tũkuoya maũndũ mau tũrahoera tũkamoya moko-inĩ maitũ noguo nĩguo gwekĩkire nĩ Sara rĩrĩa Sara onire Ngai ũyũ anga nĩ aikarire mũno ndarĩhingĩria akĩoya mũirĩtu na akĩra Ibrahimu ngũrehere mũirĩtu ũrĩkũ nake rĩ ndakĩregire koguo Sara nĩ tondũ wa gũkorwo wĩtĩkio wake nĩ watuĩkire wa kũinaina nĩ agire nginya wĩtĩkio wa gweterera atĩ Ngai ũrĩa amwĩrire no nginya akamũhingĩria nĩ akamũhe mwana na koguo itua rĩrĩa atuire okire na itua rĩtarĩ rĩega na itua rĩkũrehe kwaga kwĩhokeka thĩinĩ wa kĩhiko kĩu na koguo nake Ibrahimu nake akĩgwa magerio-inĩ mau tondũ nake nĩ agire gweterera mwathani tondũ merĩtwo marĩ o erĩ nĩ ngagũtua ithe wa rũrĩ nake agĩaga gweterera koguo nake akĩgwa magerio-inĩ mau nĩ ũndũ wa kwaga gweterera Ngai rĩrĩa twamũragwo kana rĩrĩa twathire kĩrathi kĩa atumia kana kĩa Mothers Union nĩ kũrĩ matanya marĩa tweranĩire nĩ kũrĩ ciĩranĩro iria tweranĩire na nĩma nĩ tweciaranĩire na nginya ũmũthĩ ũrũri rũrũ twĩkĩrĩte nĩ atĩ andũ othe nĩ mararora kana matanya maitũ kana ciĩranĩro citũ nĩ iratwarana na ũrĩa tweranĩire na ũngĩrora nĩ twaririe ũhoro wa kĩhiko mũno thĩinĩ wa matanya ona thĩinĩ wa ciĩranĩro na rĩu koguo haha Sarai aroka akanjia blame Ibrahimu rĩ aramũ-blame tondũ nĩ kwaingĩra kwaga kwĩhokeka thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩkũ tondũ ngwĩciria Sarai ndakĩmenyete hihi mwana no nginya we mwenyewe
umuciare we mwenye thakame yaku nigetha etikirike ni waku no ti ungi aguciarire atuike ni egwika atia na riu koguo tukona ati ona ithu enyewe ni maundu maingi muno turahitukira muthenya wa umuthi twina maundu muno maritu maria turahitukira kohoteka gukoro hihi maundu maria turahitukira ni mamwe ma maria waheanire thiini wa kigongona kiria na matire marahinga naguo muthenya wa umuthi ndoka gukwira ni ati Ngai ni arihingia ni tondu ciiraniro ciake ni na amina nokaga ihinda riria riagirire undu muru ni wioere moko-ini maku taru ngithie witiro wira ni mundu wothe ni arakaya gutire na mbia no ngithie witiro wira no korwo qualification ciaku ni igwitikiritie kohoteka wakinya haria wone hihi kana ni undu itekurutaga cai njage wira uriku na kuri uria uguthie arute kawira cai ucio inchi ya iti kidogo igutika rwimbo kainaga uguo eguthie arute gacai ona tari na qualification wira ucio eke atia no umane atiriri undu ucio we ni kwioera weyoera moko-ini maku na ni uri na consequences ni tondu ni wamba weheria witikio kana ni waga gweterera nginya riria Ngai agukurathima undu uria we mwenyewe urahoera na riu ni gukinyaga ona tugakoro he maundu maria matukoraga kana maria makoraga atumia micii-ini mau ni matanya maria twoire itanya ria 5 ati ni turirugamaga na atumia riria makoro ni mathina maria makoraga atumia o mucii ona umuthi uturi ona Sara umuthi uturi ona Sara urahitukira maundu maritu no ni riria hitukira maundu mau ri ithu twamuritwo na tukoya mihitwo iyo ya matanya na ciiraniro icio ri riria atumia mahitukira maundu mau ri uplayaga part iriku mihitwo iyo woire ri ni umirutithagia wira kana hihi uthiaga agakwira ehe nyina ang'ania ndirahitukira uno nawe mukirikanio uguo wenjere ringi na ndukere mundu nyina ang'ania irahitukira uno nayo ukihituka haria nake ukirikio uguo ona ndanakuhe cai akira na nguthia thoko handu hathie thoko ni ahuguka ni arore no nyina ang'ania ima gwakwa anjira nyina ang'ania arahitukira uno no tukagwa magerio-ini to ni twoire mihitwo ya matanya itanya ria namba 5 ati ni turirugama kana guteithia aria mangikorwo manyitetwo ni mathina maria makoraga atumia kwao mucii rekei tumenye ni ati mihitwo iria twoire no rimwe no igaika atia o rimwe no igatuthitanga koguo kuri ona Sarai urahitukira maundu mau kuri ona maundu mangi maritu turahitukira ni turaigua andu makibuto mawira ni turona ciana citu igithie na njira iria tagiriire ni turona kundu kungi kurahunjio maundu ukaigua maundu mau ni maratigana ni turathie tugakora ona bururi witu tugakora ona thayu gutire tugakora kwina maundu maritu no ni atiriri rekei tugie na witikio rekei tuige witikio witu hari mwathani ni tondu riria tukuhana na ta Sara tutuike ati witikio witu ni wanyiha maundu maria maritukora na tuoe maundu mau moko-ini maitu tutirihota tondu no nginya Ngai atutware na nigetha tuhote gutwarana nake magerio matubaniria ni uthukuro ni hinya kana kuona toti tiga gwethakirira he mundu wa maru-ini mbere ya Ngai tondu ni kiugo kia muico muturire-ini waku nguguthingata ta Jakubu onginya undathime we niwe kirigiriro giakwa itari nawe ndingihota nguguthingata ta Jakubu onginya undathime we niwe kirigiriro giakwa itari nawe ndingihota
kũhota. Ũndũ ũcio ũngĩ tũkwĩbundithia wa kerĩ, ngwenda twario maũndũ matatũ no nĩ maũndũ maingĩ tũngĩruta kuma rũgano-inĩ rũrũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ Ngai nĩ atuonaga, nĩ atũiguaga, nĩ atwendete na nĩ atũmenyagĩrĩra. Ngai nĩ atũiguaga, nĩ atuonaga, nĩ atwendete na nĩ atũmenyagĩrĩra. Ciugo icio cirĩ harĩa twambirie gũthomera kuma mũhari wa 7. Rĩrĩa Hagari onire nĩ anyaririrwo mũno na nĩ mũmwathi wake Sara, nĩ anyitire njĩra na akĩambia kumagara. No ririkane aroimagara arĩ mũritũ, no ũyũ arĩ mũruti wa wĩra, koguo ndenda gwĩciria hihi ndarĩ na kũrĩa ecirĩtie nĩ egũthiĩ, hihi ndarĩ na harĩa onete egũcoka, tondũ hihi kwahoteka gũkorwo Sara ona despite gũkorwo atĩ ũyũ nĩ anyitire ihu na agĩtuĩka nĩ egũciara na akĩambia kũmũnyarira, hihi Hagari ndarĩ na kũrĩa angĩathire tondũ arĩ o mũndũ mũnini, na hihi nĩ onekaga tarĩ mũndũ o ũguo mũhũthũ kana tarĩ o ũguo mũndũ mũhũthũ tondũ wa wĩra ũrĩa arakĩruta. No athiĩte oro ũguo rĩ, mũraika wa Ngai akĩmumĩrĩra na akĩmwĩta rĩtwa na akĩmwĩra, Hagari, we ũtungataga kana we ndungata ya Sara, uma kũ na wathiĩ kũ? Na ndenda gwĩciria Sara nĩ amakire mũno, tondũ hihi ndecirĩtie he kũrĩa hihi angĩtuĩka no athiĩ ahane ta ahorera kana ahane ta agĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Nake nĩ tũkuona nĩ akenire nginya agĩkĩmwĩra, ĩ Ngai we ũnyonagĩra. Koguo Ngai nĩ athiĩte atwaranĩte na Hagari na agĩtuĩka wa kũmwĩra atĩ ona nĩ ngũkũrathima na nĩ ũgaciara kahĩĩ ge gwĩtwo Ishumaeli. Ngai ndamũthinĩkanirie, tondũ rĩrĩa amwĩrire uma kũ na wathiĩ kũ, ndamwĩrire we ũrĩ o mũirĩtu ũroira ũrathiĩ oro ũguo gũtiganĩrie, aca. Amwĩrire coka oro kũu na wĩnyihie na wathĩkĩre Sara, na agĩgĩcoka oro kũu. Maandĩko magatwĩra nĩ egũciara nginya aciare kahĩĩ kau ge gwĩtwo Ishumaeli. Ũhoro ũyũ ũgatũririkania atĩ rĩrĩa tũrona ta tuonire nduma mbere itũ, rĩrĩa tũrona ta kũrigire, rĩrĩa tũkinyĩte tũkona rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ tũtigĩtie, hihi tũtigĩtie oro gũthinĩkana, rĩngĩ nĩ mĩrimũ ĩtũkorire, nĩ tũrigirwo rĩu tũgwĩka atĩa, nĩ tũhũthĩrire mbeca kana ona mbeca icio nĩ ciagire, mathĩna nĩ mokire. Ngai aratũririkania atĩ nĩ atuonaga, nĩ atũiguaga, nĩ atwendete na nĩ atũmenyagĩrĩra. O ta ũrĩa onire Hagari agiĩkĩte mũno, ũguo noguo na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ atuonaga. Kwahoteka gũkorwo hihi maũndũ marĩa marakũgia, rĩngĩ nĩ gwaku mũciĩ gũtirĩ na thayũ, rĩngĩ nĩ gwaku mũciĩ ciana nĩ ikũgiire, rĩngĩ nĩ mũthuri nĩ akũgiire, rĩngĩ nĩ mũtumia nĩ agiire mũthuri, ũkona ũgakinya handũ karigwo Mwathani nĩkĩ, na mabataro mau kwahoteka mũkorwo nĩmo mamwe marĩ kĩgongona-inĩ, ũgakinya handũ ũkeũria Mwathani, mabataro makwa na ndakinyũkirie ikinya rĩa wĩtĩkio, ngĩturia iru haha na ngĩheana sacrifice na mũtungatĩri akĩhoera, hota gũkinya hihi ũrarigwo nĩkĩ Mwathani ũtarĩ ũranjokeria. Kwahota gũkorwo nĩ mĩrimũ ĩhandĩte thĩinĩ wa gwaku mũciĩ ona kana we mwenyewe, kwahoteka gũkorwo gũtirĩ thayũ, gũtirĩ andũ mangĩaranĩria thĩinĩ wa mũciĩ wanyu, na rĩngĩ ũgakinya handũ ũkerirĩria arĩa ũrona nĩ mararanĩria. Kwahoteka gũkorwo hihi ona kũrĩa ũraruta wĩra, mwĩriro rĩu ĩgĩkinya next month kũrĩ andũ tũkũbuta tondũ economy nĩ thiĩte thĩ, na rĩu koguo twahota gũkorwo tũtekũhota kũrĩ handũ, na rĩngĩ we ũkeĩkĩra hau ũkoiga, woi kwahota gũkorwo nĩ niĩ wa mbere, rĩu ndabutwo haha rĩ gwakwa kũrĩrĩagwo kĩ, ciana irĩthomaga na kĩ, kũrĩkagwo atĩa, mathĩna marĩa ũkona mathĩna marĩa maratwarana nawe nĩ hatĩrĩirio nginya rũthingo-inĩ, ũkarigwo Mwathani ngũrora nakũ, mbere na thutha ũrona nduma. Wahota gũkorwo hihi nĩ biacara ĩrĩa ũrutaga, ũkona biacara yaku no gũthiĩ ĩrathiĩ thĩ, ũkaroka rũcinĩ nginya ũkeuria Mwathani nĩ gwagĩkĩa, ndĩraroka oro harĩa hihi nĩkĩ nguona, ũkagĩa na meciria mau magakũingĩrĩra, na ũkagĩa na ũndũ ũcio wa kwĩũria, Mwathani
hihi no uranyona, hihi no uranjigua, kana nĩ niĩ hihi mwathani tarahoya ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ wĩhingire kũrĩa na kũnyua, ona rĩngĩ nĩ wĩrire your prayer partner, ndeithia tũhoe ũndũ ũyũ, na ũndũ ũcio ndũrĩ ũrakinyanĩra. Ũmũthĩ mwathani aratũririkania atĩ o ũrĩa onire Hagari, na nginya Hagari akiuga nĩ ndona ũrĩa ũnyonagĩra. Ũrĩa Ngai eyonanirie kũrĩ Hagari, ũguo noguo nake egũka eyonanie. Ũndũ ũrĩa tũrabatara gũkorwo naguo nĩ atĩ tũkorwo twĩna wĩtĩkio mũrũmu, nĩ atĩ tũkorwo tũkĩra Ngai tũtongoragie maũndũ-inĩ maitũ mothe marĩa tũreka. Thĩinĩ wa Jeremia mũrango wa 1 mũhari wa 5 yugaga, ona mbere ya gũkũmba nda-inĩ ya maitũguo nĩ ndakũĩ. Ona mo maũndũ marĩa ũngĩkorwo hihi ũtitikanirio ũgĩũka nyũmba-inĩ ya Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ mau mothe Ngai nĩ amoĩ. Ti atĩ nĩ hĩndĩ mamũkora, we nĩwe ũtaroĩ, we nĩwe ũtoĩ atĩ nĩ ũgakorwo hatĩka-inĩ ĩyo. No Ngai nĩ aratũririkania agatwĩra atĩ ona itanakũmba nda-inĩ ya maitũguo nĩ ndoĩ, na nĩ ndoĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩndĩrĩrĩra. Nĩ ndoĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩrigwo kana nĩ ndĩraigua kana nĩ ngũhingia ihoya rĩaku. No mũthenya wa ũmũthĩ aratwĩra Ngai nĩ onaga, nĩ aiguaga, nĩ atwendete na nĩ atũmenyagĩrĩra. Thĩinĩ wa John 14 nĩ ngwenda tũthome hau. Johana 14 Johana 14 mũrango wa mũhari wa 13 nginya 14 ciugo iratwĩra, naguo ũndũ wothe mũkahoya na rĩtwa rĩakwa nĩ ngawĩka nĩgetha ithe witũ agocithagio na ũndũ wa mũriũ. Niĩ mwahoya ũndũ o ũrĩkũ na rĩtwa rĩakwa nĩ ngamwĩka. Icio nĩcio ciugo iria Ngai aratũmĩria nacio mũthĩ. Na angĩkorwo nĩ yonanirie hĩndĩ ya Hagari, ona ithuĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ ekwĩonania. Na kwahota gũkorwo mũthĩ nĩguo mũthenya waku wa mũico gũkorwo ĩna kĩrĩro. Kwahota gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ we Ngai ararĩria ũkire ũtitikanĩtie, maruo maku mothe ũkuma haha ũtarĩ namo. Maruo maku mothe marĩa marakũnyamaria ũkuma haha Ngai amacũvĩte mothe. Nĩ tondũ tũhoyaga Ngai mwĩhokeku, twĩtĩkĩtie Ngai ũtũiguaga, twĩtĩkĩtie Ngai ũtahotago, na nĩ okaga gatuĩka maũndũ mega. Thĩinĩ wa Mariko 11 thĩinĩ wa Mariko 11 mũhari wa 24 ciugo igatwĩra, tondũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, maũndũ o mothe marĩa mũhoyaga mũkoiga mũheo, ĩtĩkagiai atĩ nĩ mũrĩkĩtie kũheo na nĩ mũkagĩa namo. Maũndũ marĩa mothe twandĩkĩte tũgekĩra harĩa already nĩ tũhoete na nĩ twĩtĩkĩtie. Na kĩo kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩ tondũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, maũndũ o mothe marĩa mũhoyaga mũkoiga mũheo, ĩtĩkagiai atĩ nĩ mũrĩkĩtie kũheo. Maũndũ marĩa mothe marakũnyarira kana magakwagithia thayũ, ũgakinya handũ kona torona na nduma, ĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mothe nĩ ũhetwo. No kiuma mũrango ũrĩa roho wa Ngai egũkorwo ekĩte maũndũ manene, na nĩ ũkũrũgama na ũheane wĩira na uge nĩma nĩnyonete Ngai. Nĩ tondũ Hagari rĩrĩa aimagaririe tondũ nĩ aga thayũ, nĩ athire na athiĩte oroguo mũraika akĩmumĩrĩra. Na nĩ tũkuona kũrĩ ihinda rĩa kerĩ mũraika ekumĩrĩra Hagari. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Genesis 21 kĩambĩrĩria 21 mũhari wa 15 nginya 21, mũraika wa Ngai no oimĩrĩire Hagari. Na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa Ibrahimu na Sara matũmĩte Hagari na Ishmaeli kũu werũ-inĩ, na marĩ kũu werũ-inĩ na nĩ mamũhete kamũgate na tũmaĩ. Na ĩgĩkinya handũ Hagari akĩona rĩu tũmaĩ tũrĩa ndigarĩtie nĩ tũnini mũno, koguo etereire akundie mwana wake one agĩthira. Na hau nĩho Ngai amumĩrĩire. Oro na ithuĩ maũndũ marĩa maratũgia, Ngai aratũririkania atĩ nĩ atwendete, nĩ atũiguaga na nĩ atũmenyagĩrĩra. Na gũtirĩ handũ atũiguaga tũrĩ ithuothe. O ũrĩa twamwĩta nĩ atuĩkaga wa gwĩtĩka.
Ũngĩthoma thĩinĩ wa Thaburi 91 kana Thaburi 91 kuma 14 nginya 15 atwĩraga nĩ tondũ nĩ anyendete, ũcio nĩ Ngai ugĩte ũguo, nĩ arĩnjĩtĩkaga na niĩ ngamwĩtĩka, nĩ tondũ nĩ akinũrĩnjĩte rĩtwa rĩakwa, ndĩtwaranaga nake mĩnyamaro-inĩ yothe na ndĩmũteithagie, nĩ tondũ nĩ mũhithe hitho-inĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ ngwenda twĩcirie kũringana na rũgano rũrũ rwa Hagari nĩ atĩ nĩ harĩ bata wa gweterera ihinda rĩrĩa Ngai egũka. Ũndũ wothe tũhoyaga Ngai atũcokagĩria na njĩra ithatũ. No atwĩre ĩĩ, no atwĩre aca, no atwĩre tweterere. Na tũtirĩ na kĩhoto kana rũtha rwa gũtuĩka atĩ nĩ tũkũmũhinyĩrĩria no nginya ũhingie ũyũ ũmũthĩ, nĩguo. Tondũ rĩrĩa tũrahoya twendaga tũhingĩrio hau hau. Tũtiendaga ũndũ tũgũikara atĩ ũtuĩke nĩ ũgũikara mwaka, wĩikare mĩaka ĩrĩ, wĩikare mĩeri, wĩikare wiki, aca. Tũkoragwo tũkĩenda kũhingĩrio hau. No kũringana na rũgano rũrũ rwa Hagari nĩ tũrona atĩ nĩ kũrĩ bata wa gweterera nginya ihinda rĩrĩa rĩa Ngai oigĩte nĩrĩo egũkũrathimĩra. Ihinda rĩake nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩkorwo rĩ rĩega. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Koherethu mũrango wa 3:11 oigaga nĩ egũka kwagĩria maũndũ ihinda rĩrĩa rĩake rĩrĩa rĩagĩrĩire. He will beautify everything in his own time. Nĩ ekwagĩria ũndũ wake kana nĩ ekwagĩria ikinya rĩu we mwenyewe ũramũhoera, nĩ egũka arĩagĩria ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Koguo ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra nĩ atĩ nĩ gũikara twetereire na Ngai atũteithie tweterere ihinda rĩake. Hagari ero acoke, ndaregire, nĩ acokire. Ndacoka nĩ agĩthire na akĩmwĩnyihĩria na agĩkĩgĩa kahĩĩ kau gagwĩtwo Ishumaeli. No Sarai kana Sara nĩ ahiĩte na ũhoro ũcio wa kwaga gweterera ihinda rĩa Ngai. Akona hihi angĩoera ũndũ ũyũ na moko make tarĩ guo ũndũ ũcio kwagĩra, no handũ hawagĩre onake nĩ atuĩkire wa kũnyarirĩka, ona gũtuĩka nĩ agĩcokire akĩhingĩrio maũndũ make. Koguo na rĩrĩa tũrarigwo ũndũ ũyũ kana Ngai nĩ egũgũteithia, kana ũndũ ũyũ karigwo hihi haha Ngai rĩ egũka gũteithia atĩa, hihi haha Ngai rĩ niĩ harĩa nginyĩte rĩ niĩ ndigwĩciria ona Ngai hihi nĩ egũka gwĩka ũndũ. Ngai aratũririkania agatwĩra atĩ okaga na ageka maũndũ nginya rĩrĩa tũrona ta hatarĩ ũndũ angĩhota gwĩka. Rĩrĩa tũkinyĩte mũico biũ tũkarigwo kana harĩ ũndũ Ngai egwĩka. Ngai aratũririkania nĩ wega hĩndĩ ciothe kwĩhokaga ithaa rĩake, tondũ ithaa rĩake no rĩo rĩega. Ithaa rĩake rĩtirĩ kĩrĩro, ithaa rĩake rĩrĩ gũkũngũĩra na kuga ngemi, ithaa rĩake rĩrĩ gũgũtua mũndũ ũngĩ, ithaa rĩake ona ũkũrũgama ũheane wĩira na uge ti itherũ nĩma nĩ kũrĩ gweterera Ngai na ithaa rĩake nĩrĩ gũkinyanĩria. Ngai arotũteithia mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩkorwo Ngai arĩtũiguĩra tha, na rĩkorwo Ngai arĩria o ũmwe witũ na atũririkanie atĩ maũndũ marĩa mothe ũraigua ta ũkinyĩte mũico namo, ririkana hĩndĩ ciothe, ririkana atĩ nĩ wega gweterera ithaa rĩa Mwathani, nĩ tondũ nĩ arĩhingia maũndũ mau ũrona marĩ maritũ. Nĩ wega kwĩhoka Mwathani na kũmwĩhoka ũtegũthethũka na ndũkoe maũndũ marĩa ũrona tarĩ mo marakũgia moko-inĩ make. Ningĩ nĩ wega kũgĩa na wĩtĩkio mũrũmu na kũmenya atĩ Ngai nĩ atuonaga, nĩ atũiguaga, nĩ atwendete na nĩ atũmenyagĩrĩra. Wendo ũrĩa Ngai akoragwo enaguo thĩinĩ witũ nĩ wendo mũnene mũno, ona ũngĩtinda ũkĩwetha kũndũ kũngĩ ndangĩwona, nĩ tondũ Ngai atwendete na wendo ũrĩa tũtangĩwona. Koguo maũndũ marĩa mothe tũrahĩtũke reke tũikarage tũkĩmenyaga atĩ Ngai nĩ atuonaga, nĩ atũiguaga, nĩ atwendete na nĩ atũmenyagĩrĩra. Tũikare tũkĩmenyaga atĩ ihinda rĩa Ngai nĩ rĩkinya, ndũgakue ngoro, ndũgathethũke. Tũikare tũkĩmenyaga atĩ tũgĩe na wĩtĩkio mũrũmu na nĩgetha Ngai ihinda rĩrĩa gũkinya rĩa gũka gũtũrathimĩra kana gũtuonekanĩra nĩ arĩũkaga na atuonekanĩre. Ngai arotwĩka wa gũtũrathima na gũtũmenyerera na tũkorwo ona ithuĩ twĩna history teno ya Hagari. Korwo ndĩarĩ history njega ndigwĩciria no tũngĩmĩthomaga nginya rĩu,
no rĩrĩa wathoma ũhoro wa Hagari ona rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ ũkaigua nĩwaigua ngoro yaku nĩyagĩra kana ũkaigua ti-itherũ nĩ Ngai ndeithia gũgweterera igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩri maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩ nĩ ũkoragwo hamwe na ithuĩ ona rĩu mathaa-inĩ ma mĩaraho Mwathani tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku tũkĩririkana rũgano rũrũ rwa Hagari na tũkĩririkana atĩ ona nĩ akwĩrire na agĩkũhe rĩtwa we Ngai ũnyonagĩra Mwathani mwega ciana ciaku iria ciũnganĩte thĩinĩ haha kwahoteka gũkorwo he maũritũ marĩa makuĩte kwahoteka gũkorwo kwĩna thayũ magĩte ona mokire matitikĩtie maũndũ maingĩ Mwathani kũhĩtũkĩra niĩ Mwathani wahũthĩra ta ndungata yaku ningĩ kũhoya Mwathani garũra mĩtũrĩre yao makiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na magĩcoka nyũmba-inĩ ciao Mwathani reke maine nĩ makuonete makĩria mũno tũririkanagia atĩ nĩ ũtuonaga nĩ ũtũiguaga rĩrĩa twagũkaĩra nĩ ũtwendete na nĩ ũtũmenyagĩrĩra nĩ ũndũ ũcio Mwathani ĩtĩkĩra gũcemania na mabataro maitũ tũhongerera wĩtĩkio na nĩgetha tũikare tũgwĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũrĩhingia mabataro maitũ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho amen. Ũkahaicia irĩma-inĩ nĩ ũhonokagia ihuhũkanio-inĩ ciande-inĩ ciaku nĩ ũndeithagia marĩa itangĩhota. Asifiwe. Tũkũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 na ngatho kana nĩ gĩcunjĩ cia 10 na ngatho gĩcunjĩ cia 10 na ngatho naishi maeni magĩkinya werũ-inĩ namo maĩ marĩa kuĩte magĩthira akĩagaga werũ-inĩ agĩcaria maĩ Hagai
tũkenere hamwe nake gũkwĩra nĩ wega tondũ ũkoretwo ũrĩ Ngai, ũkoretwo ũrĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake ona thĩinĩ wa mũciĩ wake, na nĩ akuonete thĩinĩ wa ikĩro itiganĩte. Nĩ ũndũ wa kũhota ngoro yake na wega waku Ngai, akaigua nĩkwenda gũkira tondũ egũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩgetha agũcokerie ngatho na arute gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Tũkwenda gũcokeria ngatho hamwe nake Ithe witũ wa igũrũ nĩ tondũ we nĩwe ũmũrathimĩte. Thengio nĩ tondũ nĩũrathimĩte wĩra wa moko make. Thengio nĩ tondũ ndarĩ aga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona gĩa kũhingia mabataro marĩa marĩ make. Na nĩ ũndũ ũcio Ithe witũ wa igũrũ gũkĩra ngatho na ngumo na ũgooci nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkĩte mũtũũrĩre wa mwarĩ wa Ithe witũ. Rĩu Mwathani, nĩ tũkwenda kwambararia igongona rĩrĩ rĩake moko-inĩ maku, tũgĩkũhoya hamwe nake Ithe witũ wa igũrũ kũrĩ marĩa kwĩhokeire na marĩa gwetereire. Na toguo watwarithia na kiugo gĩaku atĩ wĩ Ngai ũiguaga, wĩ Ngai wonaga, na wĩ Ngai ũtwendete. Ĩtĩkĩra Ithe witũ wa igũrũ ciĩranĩro icio ikinyanĩre thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa ndungata yaku, kũrĩ marĩa arabatara wone thĩinĩ wa mũciĩ wake, kũrĩ kĩrĩro kĩrĩa angĩkorwo akũrĩrĩra, ona kũrĩ wendo ũrĩa angĩkorwo agĩcaria thĩinĩ wa Ngai. Nĩ twahoya wĩtĩkĩre kũmũrathima. Amũkĩra gĩcunjĩ gĩake gĩa ikũmi, amũkĩra ngatho kuuma ũrĩku-inĩ wa ngoro yake, mũrathime na ũmwĩke maũndũ manene na mega, nayo ngoro yake ĩtũũre gũcaga na ĩkumagia rĩĩtwa rĩaku. Ũmũrathime agĩũkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ũmũrathime thĩinĩ wa mawĩra make. Guo wega na ũtugi waku Ngai itũũre irũmanagĩrĩra na ndungata yaku, nake atũũre akũgoocaga na gũkumagia matukũ mothe marĩa gũtũũra muoyo-inĩ. Ũmũrathime na ũrathime gĩcunjĩ gĩake rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ. Tũrũgame na igũrũ mũrigĩtie haha nĩgetha tũheane mĩhothi na njĩra iria ciothe cingĩrĩkwo mũrigĩti.
Turenda kũina rwĩmbo rũrĩa rũinagwo thirĩ wakwa wa mehia. Studio tafadhali twĩkĩrĩre rwĩmbo rũu thirĩ wakwa wa mehia. Thirĩ wakwa wa mehia Jesu nĩandĩhĩire hau moyo mweru naguo thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ naguo nĩho warĩkĩire rĩu ndĩ mũtũreki
kwĩra maũndũ nĩmokagia ciugo igatũũra ihata mĩtũũrĩre ya ciana icio igatũũra itũũrĩtie ciana icio naguo na mathĩna. Turirikane ithuĩ twĩtagwo maitũ, turirikane atumia mahikire na matirumania ciana matũũraga marĩragĩra Ngai ahingũre tha ciao mageretie gũthiĩ thibitarĩ makageria maũndũ mothe na matũũraga marĩragĩra Ngai na harĩ korwo no ũhe Ngai. Turirikane atumia a mũthemba ũcio matũũraga marĩragĩra Ngai nĩgetha ahingũre tha ciao nĩgetha magĩe ciana. Ndungata ici Mwathani ũromaire tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ aya nĩ metuo maitũ nĩ marĩ ciana iria tũmaga metwo maitũ. Amwe Mwathani managĩrĩra mahinda maritũ tondũ wa gwĩtwo maitũ, amwe Mwathani manarĩra nĩ tondũ wa gwĩtwo maitũ, amwe Mwathani ruo rũrĩa rũtũũraga ngoro-inĩ ciao nĩ tondũ nĩ maciarire ciana, amwe Mwathani magĩkũrĩrĩra nĩ tondũ arĩa maciarire nao ciana nĩmamatigire, amwe Mwathani magĩkũrĩrĩra nĩ tondũ ciana ici iria wamahereire gĩkeno nĩitũũraga irĩ mũigua ũtũũragwo mathĩna. Kana atumia kana maciaro ma ciana na ũtũme ithe witũ wa igũrũ ciana icio maciaro tũũre igĩkĩrathimwo na okorwo nĩ harĩ mũtumia ũrũgamĩte haha ũrarĩra nĩ ũndũ wa Mwathani ta ũrĩa waiguire kĩrĩro gĩa Hagari na ũkĩigua kĩrĩro gĩa Ishumaeli na ũkĩigua kĩrĩro gĩa Sara, Mwathani igua kĩrĩro gĩa atumia. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ ruo marĩ naruo nĩ ũndũ nĩ metirwo maitũ, kũngĩkorwo nĩ kũrĩ ruo marĩ naruo tondũ nĩ meriragĩria gwĩtwo maitũ, Mwathani wee waiguire na wonire ruo rwa Hagari, igua ruo na wone kĩrĩro gĩa atumia aya. Maririkane o mũndũ witũ, macerere o mũndũ witũ, kĩrĩa merĩirio Mwathani kũrũma no matua kĩrĩa matakuo na aya Mwathani marotũũra magocaga rĩĩtwa rĩaku na marotũũra magocaga rĩĩtwa nĩ twamarathima na twarathima maciaro ma macio marĩ bũrũri ũyũ na marĩ nja yao, marĩ kũraya na marĩ gũkuhĩ, nĩ twarathima maciaro ma macio nĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na rĩa Mwana na rĩa iria tũhoeire thĩinĩ wa service icio ingĩ nĩ igũkorwo ikĩheanwo, na kandi ici nĩ cia kũngania mbeca nĩ ũndũ wa project ĩno itũ ĩna haha ya kũrĩithia irathi cia ciana. Ngwĩraga andũ arĩa moima service icio ingĩ atĩ ũmũthĩ nĩ kũrĩ kĩrathi kĩmwe gĩa Sunday school maraiguire tondũ nĩ maingĩhĩte na matiraiganĩra hama-inĩ na hama ĩrĩ na ũrugarĩ, rĩu maranjĩra mũtungatĩri ũyũ twĩtĩkĩrie ona gũtarĩ na mahiga ithuĩ nĩ tũkwambĩrĩria gũthomera kuo. Koguo ũmũthĩ nĩ kũrĩ kĩrathi kĩmwe gĩa ciana gĩathomera kuo. Nĩ tũrĩ na kĩrathi kĩngĩ kĩ haha igũrũ gĩa Sunday school, ciana nacio cingĩhĩte igakĩra, rĩu nakĩo nĩ tũrabatara gũkĩgayania, na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũgũcokia ngatho. Gĩthomo-inĩ kĩu kiuma gĩa gĩthũngũ kĩu kiuma mbere, kĩndũ kĩmwe gĩatũma tũcererwo nĩ tondũ nĩ ngũhoyaga mahiga na nĩ ngũhoyaga mũthanga na nĩ ndahoya thimiti na nĩ ndaheo. Koguo inyuĩ ndikũmũhoya, inyuĩ ndikũmũhoya, inyuĩ cianyu ndikwamba kwenda ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ ndaigania iria ngwendaga tondũ nĩ ndaheo, he mahiga hetwo rori igĩrĩ na nĩ ndaheo mũthanga, ndaheo thimiti na ndaheo mbeca cia gwakithia, nĩgetha kuma rũciũ
mahiga macio mothe mambĩrĩrie gũthiũrũrũkio kĩrathi kĩu nyũmba ĩyo nĩgetha thondekerwo irathi ithano, tondũ ihoya rĩakwa nĩ atĩ mweri ũyũ wa kana ũgĩthira hema ici ndikwenda gũciona rĩngĩ, ndĩrenda ciehere nĩgetha ciana citũ iria itũraga hama-inĩ ciehere hama-inĩ. Koguo na thengio nĩ tondũ nĩ mũnyitagĩrĩra. Rĩu ũguo nĩguo ndera kĩama kĩa mwaka, na nĩguo ndĩramerire hema icio ndigũcienda. Rĩu kaba tũkambaga rĩrĩa kwĩna gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma twambe, na tondũ nĩ heirwo matirio cia gũtũma wĩra ũcio wambĩrĩrie na ũrĩke. Rĩu harĩa igũkinyia na kĩrĩa kĩngĩ ngabatara nĩ ngoka kũmwĩra. Ndabatario nĩ ndirica nĩ ngoka ndĩmwĩra nĩ ndĩrenda ndirica, ndabatario nĩ mũkebe wa rangi nĩ ngoka ndĩmwĩra nĩ ndĩrenda, ndabatario nĩ tairo nĩ ngoka ndĩmwĩra nĩ ndĩrenda. Githĩ mũtikahe? Yes, nĩgetha na inyuĩ ciana cianyu githĩ mũtikwenda cikare o ta ũrĩa inyuĩ mũikaraga wega? Yeah, so we thank God for that. Matangatho maitũ ti maingĩ, no rĩmwe tu ndĩraria ũhoro warĩo. Tera mũndũ ũcio mũriganĩtie, ta mũrie thaa 8 rĩ ũrathiĩ kũ? Ta mũrie thaa 8 arathiĩ kũ? Akwĩra arathiĩ kũ? Nĩ akwĩra na mũbango. Ũmwĩre njĩra ciothe barabara ciothe iracoka gũkũ, tondũ kuma thaa 8:30 twĩna kĩgoco kĩmurutio kĩa mathaa 3. Rĩu ũke na iratũ cia raba, please ndũgoke na iratũ cia mũthece, ũke na iratũ cia raba, na ũke na kĩratũ ũgũkorwo wĩ very comfortable, tondũ no kũgoca. Tũrenda kũrĩkia mweri wa gatatũ in style, kũrĩ kũgoca na gũkumia Ngai. Koguo thaa 8:30 twĩtĩkĩre tũcoke nĩgetha tũke tũgoce, na rĩrĩa rĩothe twagoca Mwathani maũndũ manene nĩ mekĩkaga mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ũcio noguo ũndũ ũrĩa mũnene ngwendaga kũmũmenyithia igũrũ rĩaguo, tondũ macio mangĩ mothe nĩ tũkũmaikia thĩinĩ wa mitandao, ti maingĩ, no kũmũririkania atĩ no tũrathiĩ na mbere na kiumia gĩa andũ arĩa mũtarĩaga gĩathĩ kĩa Mwathani na no mwende ndĩmũcokie gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani, nĩ wega ũiyũrie fomu, na nĩ ngacokia andũ acio othe mũthenya wa Ramithi, Juma ya Ramithi, Maundy Thursday mweri 17. Koguo angĩkorwo ndũrĩaga gĩathĩ na nĩ wĩharĩirie nĩgetha tũgũcokie ũhoro-inĩ ũcio, ĩtĩkĩra kũiyũria fomu nĩgetha tũrĩkie. Hĩndĩ ya thaumu no tũrathiĩ na mbere nayo. Mũthenya wa kwĩhinga noguo ndĩrona ta andũ matarehinga. Mũthenya wa kwĩhinga nĩ Friday. Ndiũĩ mũno tũrehinga, na twĩhingaga thinacara ya rũcinĩ tũkahingũra thinacara ya hwaĩ-inĩ. Koguo no tũrathiĩ na mbere kwĩhinga na kũrĩa, kwĩhinga kũrĩa nĩgetha tũhoe, ti kũrĩa, kwĩhinga kũrĩa nĩgetha tũhoe. Mũthenya wa gatatũ no tũrahoya. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ andũ arĩa megũkorwo marĩ makĩhoya nĩ andũ a Bethlehem, na nĩ tũkũmanengereria tawa ihinda rĩtarĩ iraya. Tũgũcokeria andũ a Betha nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrũgamĩrĩra. Irathi cia kũigĩrĩrwo moko nĩ irathiĩ na mbere. Kĩrathi kĩa andũ agima rĩu nĩ niĩ ndĩ nakĩo mũthenya wa gatatũ thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ, na nĩ wega gũka. Gĩa ciana kĩrathiĩ na mbere mũthenya wa Sunday kuma thaa 7. Please ririkania ciana. VBS kuma rũhonge rwa ciana ĩkambĩrĩria mweri 8 nginya mweri 11. Sunday School Sunday nĩ mweri 13. Tũthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Brigade no maracemania kuma rũhonge-inĩ rwa teenagers. Tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa program ya ex candidates arĩa mararĩkirie form 4. Tũtigĩtie hanini nĩgetha tũrĩkie nao, na kĩrathi kĩa ropes no kĩrathiĩ na mbere. Gĩkĩ nĩ kĩrathi kĩmwe kĩrĩa kĩratũmire hema citũ ciage kuongerereka. Rĩu tũrerana no mũhaka tweherie hama, tũtikwenda kuongerera ĩngĩ nĩgetha tũgĩe na irathi njiganu cia ciana. Kuma rũhonge-inĩ rwa andũ ethĩ, ngwatanĩro no ĩthiaga na mbere mũthenya wa Saturday. Forum no ĩkoragwo ĩrĩ kuo ũmũthĩ, na mũcemanio wa youth no ũkoragwo ũrĩ kuo. Kuma rũhonge-inĩ rwa atumia, fellowship ya mũthenya wa Wednesday ĩrĩ o kuo thaa 11 nginya thinacara. Thank you nĩ ũndũ wa atumia arĩa mũkaga, ona arĩa mũtũhoyagĩra mwĩ kũrĩa mũrĩ. Angĩkorwo ndũrĩ mwamũre matha, tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mũrie wamũrirwo matharĩ, akwĩra amũrirwo rĩ. Angĩkorwo ndũrĩ mwamũre matha, rĩu we ndũgĩkĩamũrwo yuthi, kwa yuthi nĩ weherire, rĩu kũrĩa ũtigarĩtie nĩkũ?
nĩ kwamatha rĩu ũkĩregaga kwamũrwo nĩkĩ na kwamũrwo gũtirĩ arĩa magĩrĩire nĩ kwamũrwo nĩ mũtumia wothe wĩtagwo kĩ matha rĩu rĩ ũrarega kwamũrwo nĩkĩ we please angĩkorwo nĩ ũkwenda tũkwamũre rĩu ngwambĩrĩria gũka door to door kũrĩ arĩa njũĩ mũtirĩ amũre matha rĩu ngwambĩrĩria gũka door to door nĩgetha ndigĩrĩre nĩ mwamũrwo kana ta Elizabeth wĩ mwamũre we wĩ mwamũre okay kana atĩa Mĩrĩ wa mwenda ithe tiguo rĩu tũkwambĩrĩria gũka door to door rĩu nĩgetha tũke tũkĩmenyaga arĩa matarĩ amũre nĩgetha mamũrwo please ĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia nĩgetha twamũrwo matha o mũthenya wa kiumia nĩ tũrĩ na ndagĩtarĩ kana nurse ũrĩa njuti Alice harĩa thutha niwe nurse ũrĩa ũrĩ njuti mũthenya wa ũmũthĩ rĩu ũngĩkorwo wĩ kaũndũ ka ũgima wa mwĩrĩ ũngĩenda gerera harĩa hama-inĩ nĩ egũgũtarĩria na nĩ egũkwĩra no ũngĩigua ta ũraigua ta he kaũndũ gatarathiĩ wega thiĩ oho tondũ nĩ ndagĩtarĩ nĩ egũgũteithia na tũrĩkoragwo na ndagĩtarĩ on duty every Sunday nĩgetha tũgateithĩka ũgima wa mwĩrĩ macio mangĩ mothe marĩ kuo wa mũthia nĩ kũmũririkania na kũmwĩra mũtumia ũgwĩtwo Esther Mwangi nĩ akuĩrĩirwo nĩ baba wao Esther Mwangi nĩ wa gũkũ tene atumia arĩa akũrũ gũkũ nĩ mamũĩ nĩ akuĩrĩirwo nĩ baba wao na mathiko matirĩ marabangĩka tondũ nĩ kũrĩ ciana ciake cia baba wao maciaranĩirwo na Esther marĩ nja ya bũrũri na nĩ twetereire matwĩre rĩrĩa megũka nĩgetha tũkĩheo mũthenya wa mathiko mahoya ma matũra mahana toguo maroka Judea magathiĩ gwa Gĩthae mũthenya wa Thursday and then Bethany magathiĩ kwa Jude mũthenya wa Friday Galili magakorwo gũkũ kanitha-inĩ na Bethisaida magathiĩ kwa Grace wa Waithaka andũ a Bethany ũkai na andũ a Jerusalem Bethlehem ũkai nĩgetha mwamũkĩre tawa na mũneane andũ a Bethany ũkai muoe tawa andũ a Bethany na nĩ inyuĩ mũrarĩ kuo thengio nĩ ũndũ wa kũrũgama mwanya-inĩ na gũtũhoera kũhoera mawĩra maitũ Ngai amũrathime na mwĩke wega andũ a Bethlehem ũkai haya no ũmwe tu wĩ kuo haya wĩ wika nawe wĩ wika gũtirĩ mũndũ ũngĩ wa Bethlehem wĩ gũkũ wĩ kuo harĩ ciĩ haha nĩ wa Bethany haya nĩ wakũ nĩ wa Bethlehem sawa manengere aya Jane kĩmanengere tondũ we nĩwe wakĩrũgamĩrĩra Bethany rĩu mahũrĩre irũhĩ nĩ tondũ wa kũrũgama mwanya-inĩ thank you na inyuĩ andũ a Bethlehem rĩu nĩ inyuĩ mũkĩrĩ mwanya-inĩ mũgĩtũrũgamĩrĩre wega na mũtũhoere mũrakĩmenya president nĩ aracera gũkũ rĩu mũtũhoere rĩu nĩgetha agĩcera tũkĩmwamũkĩre wega tũmwamũkĩre wega kĩrĩma-inĩ mũtũhoere nĩgetha tũmwamũkĩre wega tondũ nĩ aroka na kĩondo kĩna indo rĩu koguo rĩu tũmũkĩre thank you mahũrĩre irũhĩ thank you so much and may the Lord bless you thank you mwana wa ithe witũ Virginia nĩ ũndũ wa gũtũtongoria rũgamai na igũrũ nĩgetha tũhoe onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ nyamarĩkagwa kamokinyera onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehova roiga rĩu
ukamukinyira. Itikira Mwathani otoguo waiguire kiriro kia ndungata yaku Hagari, ugicoka ukiona kinyururi kia ndungata yaku Sara. Igua kiriro kia umwe witu na wone kuria tunyururitio na tunyararitwo, na nigetha Mwathani uke utuhumbe riri. Sara anyururagio ni tondu wa kwaga mwana. Itikira guturirikana kuri maundu maria maratuma twiyage na twimene, kuri maundu maria manatuturia turi na kiriro. Atoguo wacereire Hagari mena murio, ona ithuĩ Mwathani utucerere. Turirikana maundu maria tukwihokeire muturire-ini witu, mĩciĩ-inĩ itu, kuria tutindaga mawĩra-inĩ, na wĩtĩkĩre Mwathani gutuhe thayũ na gutuhe gĩkeno. Twaiga moko-inĩ maku nigetha tukiumagara utwarane hamwe na ithuĩ, ona tugithie kwĩharĩria nigetha tucoke thaa 8:30 nigetha tugie na ihinda ria guguthathaia na ria gukugoca. Itikira Mwathani guka na uturirikane tugiguthathaia, itikira guikuruka nigetha uhingie merirĩria ma ngoro citu. Kiumia gĩkĩ twaiga moko-inĩ maku, tukwenda kumuhoera president icera riria gukorwo ari nario thiini wa gitaru gĩkĩ kia Mount Kenya, tukithikiriria na tukimuigua na tukiona merirĩria maria okite namo. Itikira Mwathani onake kumuririkana na kumurathima. Uririkane bũrũri ũyũ ithe witũ wa igũrũ kuri maundu maria makoretwo mari kuo. Imwe Mwathani ni mitino ikoretwo ikiingiha muno ya barabara na igakua andu aingi ithe witũ wa igũrũ. Turirikane na muno makiria kiumia gĩkĩ ciana citũ igukorwo ikihinga cukuru. Ucigitĩre na uimenyerere nigetha wona cioka cieturanĩra hamwe na ithuĩ, na ithuĩ twathie mawĩra-inĩ na twainũka ithe witũ wa igũrũ tukaririkana gukwĩra nĩ wega. Ririkana ngoro ya ũmwe witũ, ririkana kũrĩa tũgwetereire nigetha Mwathani ũtũkĩre, ũke nigetha ũtũrathime. Tũhe kĩrĩa ngoro citũ ciĩrirĩirie o ta ũrĩa waheire ndungata yaku Hagari. Rĩu ũhoreri wake Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu inyuothe na gwĩciria kwanyu nakuo nigetha mũtũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ na kĩrotwarana hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Mũgĩe na wiki njega. Ngai amũrathime. Tũcemanie thaa 8:30. Ngai amũtũngĩrie rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ. Mũgĩthiĩ wiki twarana na Mwathani Jesũ. Yes,